Ikinya rĩa gũtiga wĩra rĩa Johnson Boris rĩkinyĩtie mũthia thabarĩ yake ya kĩũteti ĩrĩa arakinyũkĩtie makinya ma gũtũra maririkanagwo ma ũhotani na mangĩ ma kũmũnyũrũrithia. I want to thank you, the British public, for the immense privilege that you have given me. And I want you to know that from now on until the new Prime Minister is in place, your interests will be served and the government of the country will be carried on. Urugari wa kũmũtindĩkĩrĩria ehere gĩturwa-inĩ gĩkĩ ũcangirwo nĩ mahĩtia kĩheri marĩa anyitĩkanĩte namo ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo wabici-inĩ. Ũmwe wamo nĩ gũtabania ndĩa ĩrĩa yaunire mawatho marĩa bũrũri ũcio wagathĩkĩte ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 mwaka-inĩ wa 2020. Ũngĩ nĩ gwathana ũthuthuria wa wĩkinaĩ kĩama-inĩ gĩa Conservative ũtabanio mwaka-inĩ wa 2021 na oho gũtabania mũcemanio na obitha wa rũhonge rwa ũgacerũ atarĩ na arangĩri kana ũgitĩri o wothe gatagatĩ ka mangĩ. I want to thank you, the British public, for the immense privilege that you have given me. And I want you to know that from now on until the new Prime Minister is in place, your interests will be served and the government of the country will be carried on. Ona gũtuĩka eyeherete gĩturwa-inĩ kĩu nĩ kwĩyendera, itua rĩake riumanĩte na gũtindĩkĩrĩrio nĩ amemba a kĩama gĩake thutha wa kwaga kũiganĩra na mĩtugo yake ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo wathani-inĩ, ĩrĩa ningĩ ĩtindĩkĩrĩrie gĩkundi kĩa atongoria angĩ gũtiga wĩra. And our brilliant and Darwinian system will produce another leader equally committed to taking this country forward through tough times, not just helping families to get through it, but changing and improving the way we do things, cutting burdens on businesses and families, and yes, cutting taxes. Boris ũrĩa ũtatũmĩte mĩario o yothe ya kũhoya mũhera augĩte agũikara wabici-inĩ nginyagia kĩama gĩake kĩamũre mũtongoria ũngĩ ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa gĩa Prime Minister gũkũ mĩtaratara ya kũihũria iturwa ingĩ iria citigĩtwo ũtheri igĩthiĩ na mbere. Even if things can sometimes seem dark now, our future together is golden. Thank you all very much. Thank you. Mũtongoria mwerũ akanĩrĩrwo kiumia gĩũkĩte handũ-inĩ ha Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.